Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũkũrehete hamwe kanjũ ya athuri a Kirinyaga na aruna wa Njuri Ncheke kuma kaunti-inĩ ya Meru. Igongona rĩrĩ gĩkinyo nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya athuri a Kirinyaga Bishop Cyrus Gĩthaka, matabanĩtie mũcemanio ũyũ nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa mekũrehe atongoria othe hamwe. Ciugo ciake ikĩnyitwo mbaru nĩ ngavana wa Igũrũ ũrĩa ugĩte ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ nĩguo ũkaria gĩthurano-inĩ twerekeire. Rĩu BBI ndĩracokeria ambunge arĩa 253 arĩa maraugire yes, ona arĩa mararĩ matangatanga maraugire yes. Ngai aromarathima mũno nĩ ũndũ acio nĩ maracairwo nĩ Ngai na njĩra ĩngĩ matige kũrega nĩ ũndũ mangĩarega ta ithuĩ andũ a kĩrĩma tũngĩrarĩ horu mũno. Ciĩgiĩ riboti ya BBI, athuri aya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa mbunge ya gĩbũrũri rĩa kũhĩtũkia riboti ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩkagitĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ehera wathani-inĩ mwaka twerekeire. Tondũ nĩwe mwambi wa kĩondo gĩkĩ, na rĩu tondũ kĩondo gĩkĩ nĩ kĩahĩtũka ĩ, Uhuru mũthamaki witũ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, twarĩrie tũrehe hamwe tu, ndũkanoge. Kwa hivyo pande yetu ya Mount Kenya East tulikuwa tumekuja kwa ndugu zetu hawa, tuungane pamoja, tuwe mtu mmoja na tutaketi, tumeungana, tumekuwa kitu kimoja. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yetu. Si mambo mengine mengine, mireko kisiasa hatuko hapo. Ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na mwerekera ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoya, athuri aya maugĩte mwerekera ũyũ ũkaheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa akaheana nĩwe ũkanyitwo mbaru, rĩu magĩũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩthiĩ makiugaga mararĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kwaria na rũrĩrĩ rwa Kĩrĩnyaga, rwa Meru, rwa Murang'a, rwa kũrĩa kũngĩ guothe, arie na Uhuru wa Kenyatta tondũ nowe ũngĩtwĩra gacĩra karĩa tũkũgera. Aya angĩ ona mangĩtwĩra tũtingĩtĩkĩra. Wale arĩa maumĩte nja ya BBI macoke mũtaro na meyũrie na thaithe mũnene wa bũrũri mangĩcoka ndakamaherithie na njĩra o yothe, metĩkĩra gũcoka ametĩkĩre. Ĩĩ tondũ rĩu nĩ ũĩ mũthamaki nĩ akĩrakaraga na angĩrakara nĩ oya mũcami agacamũra andũ, rĩu ndakamacamũre, mangĩtĩkĩra gũcoka kũrĩ we na mahere, niĩ nĩguo ingĩmũria mũthamaki ametĩkĩre. Na nĩguo gũtigĩrĩra atongoria a Mount Kenya nĩ manyitana, athuri aya megũkorwo magĩtabania mĩcemanio ta ĩno kaunti-inĩ ciothe cia Mount Kenya. It's more a cultural exchange more than anything else. Na nĩ tũrenda twarĩkia haha tũthiĩ na mbere, maume mete ona arĩa kuma na kũrĩa North Eastern Coastarian, mete nginya arĩa a Gĩthii nĩguo tũkorwo na exchange, gũtigakoragwo atĩ waigua kwĩna elders maroka kuma kũndũ andũ mageciria no gĩsiasa. Role ya Council of Elders more than anything nĩ ũhoro wa ũndũire. Ngĩribotera Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.